tugacokera mwathani ngatho nĩguo tũgatuĩre mũthenya ũyũ mwathani akĩnjĩkĩte wega na tũkorwo tũkĩkorwo na mĩtambo ya Facebook twĩ sawasawa nĩ wega tũrore kana nĩ maratuona kana nĩ maratuona na ithuĩ twĩ seti ona ũrĩa ndũĩ naguo wĩna mũkũri nĩ ũyũ wĩtagwo mũgunyi bas na mũthikĩrĩria wee mĩtambo-inĩ nĩ wega ũnjĩre kana nĩ ũranjigua wega tondũ nĩ ithuĩ twĩ kitchen ũmũthĩ tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe twĩ riko tũraria ũhoro wa thahabu thahabu cia gatene tũkĩrugaga na twĩ riko tũkĩrĩaga na tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtumia exactly wĩtagwo raha premium raha premium ũyũ ũrĩ kabaga nĩwona bũrũri-inĩ wa Kenya yes gũtirĩ mũtu mwega gũkĩra ũyũ na nĩkĩo wonaga nginya mbei yaguo nĩguo ũkoragwo wĩigĩte na mũhiki mũthaka agoro tũgakendia goro karibu sana asante sana Facebook we guys aya esawa by the way na ũkĩre dini getha gĩbange wĩra mwena ũrĩa ũke bas karibu sana mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM njĩtagwo Mũcungu Mũcungu mwenyewe rĩu nĩ wĩre arĩa othe maratwĩrorera kũrĩa macie arĩa maugaga banda buda arĩa marugĩra kĩndũ ũmũthĩ nĩ tũramũrugĩra tũramũrugĩra kuma gũkũ gwa Kĩgoco FM na nwakĩra Mũcungu Mũcungu na nĩ wega tũhũre riboti nginya mĩciĩ gwitũ ingĩkinya ũigue ndirenda kũrĩa menya nĩ tũkũrugĩte kũrĩa tuma nĩguo gũtirĩ kũndũ kũngĩngereire ndũmĩrĩri tũngĩkinya nyũmba angĩkorwo nĩ ũrona mũthuri waku haha nyihanyihia kĩrĩa ũkũbangĩte kũruga nĩguo ndakwĩra tũtirarĩa mũciĩ mũthĩ nĩguo tũrarĩa gũkũ gwa Kĩgoco FM exactly yes na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thahabu cia gatene na arĩ mũthenya wa thahabu cia gatene nĩ ngwenda rothe magatũthikĩrĩria matũkorwo magĩtũnyitũkia wega mũno na mũtũre kana nĩ mwatigwo nyũmba mĩtambo na Facebook na nĩ mwatigwo hau biũ bas nĩ mwega mũno na endia gĩkĩ atĩ ũrĩa twakĩmwĩra Mũcungu harĩ ũguo Kĩgoco FM Kenya ũrĩa gwakaranga wamũra akorwo agĩbanga wĩra ndĩna kiro ngwenda kwamba gũkũria karangwo tondũ nĩ tũrĩ ruga ngima haha ũguo na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thahabu cia gatene na wa mbere wĩ thahabu nĩ gũcokagia ngai ngatho na kaciakũrĩa muna tondũ andũ no marigwo rĩ uma mwaka wa 2018 right nĩ ũraingĩrire studio mĩaka nĩ ikũmi ya wĩ nĩ ndorete mũndũ andĩkĩte mwamwĩta thahabu na ti mũkũrũ ũrimi-inĩ okay mwana wa mĩaka ikũmi sofa nĩ ngwenda kuga mwana ũcio nĩ athomete o rĩngĩ nĩ mũthomu na ndakĩrĩ na thari nĩ maũndũ maingĩ o yes na nĩ gũcokeria ngatho nĩ tondũ na wakũnjĩta gũkũ ngai arokũrathima mũno amen mũno wĩ ndungata ya ngai na ndũkĩrĩ mũndũ mũkũgĩrĩru mũno ũhoro wa makanitha nĩ tũrĩ ruga no tũreka maũndũ maingĩ mũno nĩ baba kũrĩ kĩrĩa kĩmwe na ũyũ nĩ woni waku kwĩna maũndũ makoretwo magĩtirendi mũno thĩinĩ wa social media mũhunjia ũmwe na njiguo gũtũ kũrĩa tũmagĩra andũ kĩnyonyo ahota gũgĩtũma kwoguo woria ũkauga nĩ mũrũgamo waku ndikwenda mbara na hunjia ti mbara nĩwe ti mbara na tũkwamba ũkũria woni waku tũrĩa twĩ ta Kĩgoco FM tũkorwo tũrũgamĩte mwena-inĩ wa kanitha na tũrakũmenya mũno tũrakũmenya maũndũ ma kanitha ũrĩa maikarĩte na kwĩna mũhunjia ũmwe na icio nĩ iria twĩratirendi mũno thĩinĩ wa social media mũhunjia ũmwe agĩtwarĩrwo kĩndũ gĩtagwo kondomu kanitha-inĩ na kĩgongona-inĩ wĩta karako wa mũraya wĩta ndungata ya ngai mũndũ wendete kanitha mũndũ ũnyitagĩrĩra makanitha woni waku nĩ ũrĩkũ kũringana ũhoro ũyũ tondũ wĩkuo na niĩ ngaigua hakwa andũ wangenia woni waku nĩ ũrĩkũ ndĩ kĩgeranio-inĩ no nĩ ngũcokia ũrĩa mwathani akũndeithia yes ũndũ wa mbere kiugo kĩa ngai kiugaga atĩ maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa marĩ meciria matheru sure meciria makwa reke mathere nĩguo ngĩcokia kĩũria gĩkĩ na mathera rĩ no na ndũkaĩtige tondũ gũtirĩ kĩnyonyo ũngĩtũmĩrwo wee ndĩretigĩra gũtirĩ mũguĩne nĩ nyina gũtirĩ kĩnyonyo thikĩrĩria my friend ndĩrauga atĩrĩrĩ maũndũ mothe matuĩka nĩ matheru rĩ mũndũ ngwenda tũtikambe kũrora mwena wa mũhunjia mũno
Dede kwa bakorora mwena wa mushirika oyo. Eh. Urathire nduka. Sure. Mushirika shameless. Mm. Mushirika ofatie kuhera muno. Nibwo. Tika na mhujia. Mm. Mhujia na kona darawai. Sure. Muduria urahitirie muno. Mhm. Ni muduria urathire aragura. Nibwo. Na ngwenda gukuria atiriri. Yes. Zara ka video kauri. Mhm. Drone ne muhujura da menya guria gwathiaga. Eh. Aikarite hari ari. Mhm. Agicoka agitwarirwo. Nibwo. Agitirwo. Agitirwo. Geka murigo. Geka murigo. No tukirwe mwana wa muhujia ithuothe. Yes. Na cigo iria acokire kwaria thutha ucio ri. Mhm. No nikwenda gukirira muno. Mhm. Mundu uyu guthiete kwenyana ni mundu wanja. Sure. Akagura. Mhm. Asoke atware hari ithu tukomanaga na ngai witu. Nibwo. How no you to hore iruo. Mhm. How heta go kigongona ini. Right. How no thayo witu waumire. Mhm. How heta go kigongona ini. Nibwo. Muire tu ucio tangithia here. Mhm. Nibwo. Ona tukirotaga muhunjia. Right. Mundu uyu wina mahitia maria manene muno. Mhm. Todo umuthi na guko kwa kigoce FM. Yes. Daingira na kafagana na wajikiria. Nibwo. Koru ndoka na kindu kingi. Mhm. Nadi kuonetie niki. Yes. Joke ndute. Nibwo. Weti mio bati gukua mahitia. Oh, timuhujia, timuhujia. Haya. Ehe. Kuge kai kuge okai kore nie inyo mutitikete meligo melito. No kwa muhitu ene meligo ene melito rakuite. Ni we wana tonde kigongona ini. No arariganwe ne hat abati gutwara. Muhujira ikenire. Ne kuri guo. Ne kamurigo. Ne kwire. Ona ndeta kwa mwana wa muhujira mwana uyu. Mhm. Muje tuke na rake ni. Sure. Wewe ndio uko na yongere kidi atia. Ndio hiyo kamurigo. Eh. Hala patala gao. Mhm. Hala patala gao. Ni hali tu. Mhm. No jukio. Yes. Ndio ndolete kamera. Ni guo. Tumiro. Iko kona kia gai. Mhm. Etire idero. Amen. Wana vitu. No ubake na maoro. Mwana mage mode. Roda kana muno roda kana karago no ndoga na thake na kigongo na kia gai niguo kai bitu maga mwaki e niguo ngai bitu maga ke e maga na mwaki wa kanaga right roda kai kai tugie ugi kwenda go take side juge no kana no shuno mu ile tu sio ona kono mwale wa maitu ingia mwaki oro uguo niguo meshiria na ndenda kukemera meshiria maria mareshiria athi dukage ke uguo niguo bera ni trend ya rafu then after that of what of what trend Ni bati ko yoria nda wa gwika oguo ri nda gunika na ki na ndirona anyway ngaya tuigwiretha ita wa muraya na generation ino ya TikTok ngaya miigwiretha na kuru ni ko wigwa ga niende ko igagira utuko wanda ya dingi ki na ndikagira utuko weko kidora ndikagira reita na mahika ndigo kodo kodo asani sana ndi da habu cyagatene tuye na idawa muraya na ndigo andu matureka ne mathigo weka muno mitambo ini eh iyo bikuru ko mena wa facebook ndio kana gaceri ongera page ya kiboso are you still okay kiboso fm kiboso fm kenya hari go pema na wa facebook ne tukira ginya edi agifanga wira muena inyo sio na mondo mothe ne mega yeah wow thank you na page ya kiboso ko sawa hawi yeah okay ni twakiru ni twakiru wai bas tuisaba hii yeah thank you wewe mudhikiria wako watu gosho fm diaro kwa mwana wa facebook itikira gosha postio mudhenya wa mudhu tukita moko madhari na idha wa mura kara kara kwa mura ya dokita moko madhari ukita moko madhari jukira right. Moko na nikwenda kushoka jika ta mtoto wako jita yes na waje ta mbele raka kuni data yako ita go joy miller ali ama kwa kaka mtu mwilu ita go kafagara ndipo bila mera ni droga kwa kigosho fm right samaraje rabi na mtu na nikijukira na mtu Nikuwa. Mwenye mwenye kuru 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 mwenye wa aini agatene. Kana hatha hafu, ni mwenye ya kuru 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 wako wini. Yes. Wini wako ni waikira. Ni uwasi ya mwana chale jesi jega. Ni chale jesi jega kinja waki ya hado uke rio, nani kuru diwe kaine. Nani kuru di naga. Wini unu waki kuru kuru kuru. Ni uwasi ya mwana chale jesi, the thing wa ida zinu ya wini. Bia mwenye tari hale kitu wa tiri hili. The higher you go, the cooler it becomes. Darika kwa mwari mwana adho midhio rosho de shukuru neki. Ehe. But now nini fira da hit. Hmm. Because the higher you go. Sure. The cooler it becomes. Hmm. Ore mwari mwana shino ne mwaki yoyo. Right. Hmm. Hmm. Wano kwa mwaki ya. Kaka seri wa kito. Kaka seri wa kito.
nginya arĩa mataiguaga nĩ mamenyaga
turathire kundu na mugunyi na turakora kana gataiguaga na gatiaragia niguo daigira ri karukire gakurumite wow karajuhirira muno oh no ndori mungu onikiga to kana gake ne ogu na gatiguaga na gatiaragia sure na mamu aweta gususi ndirateithiria kana karenda guthii gwiko surgery yes arathira atiriri kana gaka gakwaria niguo nikiendete rwimbo rwaku muno no gatiguaga na gatiaragia Jesus mugunyo uyu avozino kugekirira thimuini kona kahorere karingithanie uyu karona haha no uria karona haria thimuini niguo nito inspiraga adu nginya matatui na mataigua ugwitungaga no tukaga gukenererwo ni aria maraigua aria metagirira kugwa gwaku aria metagirira kugwa gwaku ucio niguo gwati uria munene muno alright na ndakwira atiriri munda witu to ni unyitire niguo wamenya andu aria macungiriirie ugwe na ingiri winyitithanie na ngai uria unyitagirira andu matikagwe niguo tondu thaburigana na ikumi na kenda mweri wa 117 yugaga undiragirire njikaragia ndi mono sua tondu ngega gugutirira mana bitu wagwa niguo ya wanahoro bara nyingi ithe wa muraya na ningenaga tondu waneyumia wana charity andu ingi muno andu itumuyumia iyo muona wahoro bara tiga kumbaka niki ndi kumotivetaga muno ne focus focus yes ani ndoraga kuria nyimite ndaciarairwo barabara niguo haya ndaciarairwo barabara maitu tondu maitu ndangihotire kwirira taxi eh kiugika nikigeaga mwihoko ati guciarirwo barabara ri barabara ni kuga atiriri right angikorwo kwari na ruhuho ruria rutumaga mwana arware pneumonia niguo ndabatie kunyitwo niguo hau hau na pneumonia iyo ona ningi yanyitire ona ningi uhuruke ma ndabatie gukua utuku ucio Jesus ndiakuire angikorwo ndiakuire nikigiki kiritu muno kingiuka gitume ngue ngoro sometimes nituriraga hithira maundu moka you know ni ukoragwo wi ova hwe niguo ukaigua iwo mundu uyu tondu agutindikirie uri yes okay arafu ndagwa akugunika naki na wamenya ndakugunika niguo ngoro yaku ni iguaga ruo munda tondu nawe uri omu niguo no kire gitumaga ngiage gukua ngoro na maundu makwa mangi mangikwa atia yes na ciugo nie njiraga andu tondu nikana hondo thimu ni mundu akajira ii ena gukwandika na ndu iria ciakuguaria wendu karugama mbere ya andu ndimwiraga ukiugo kiruthu my friend you have my blessings tondu ria wi thiini wakwa ni mundu na gukira ugurenda kwira andu no ngondeke script na hiri mutu onathondekerwo turugano ukaigua karugano kau maria karathondekeirwo andu acio ni maracorete wega ukiwiki atia ni ugutamakana wi urage aca ehe ni maria maguka witikire ni mokire ndiri na ndeto ingi nireke moke niguo angikorwo mwathani ni etikiririe moke ri niguo nake ni agwe no agwitikiria mathi niguo that's life no ta kumenya rugano rwaku into details muno na maundu maingi muno tondu thahabu njegegera ni mwaki ni ino ni tabara ya thahabu cia gatene sure na buturi waku uruwakinya handu karangu ukaigwa wi mutindikia uruwakinya handu kaigwa wi thi niko tujini maita maiti nirio ngirikana wari hatu broken wega wi na maingi ona kira kumaririkana wathie ti atia ndu na ni gweko ni turaruga ngima ni coka ujuri uguo Rosu no ni nuko soka wa ngu diwe. Na mai ni maku. Ni ni kana ga wali hasu hadi broken. To basi kwa mudu agira situation iki no maku no mai ge. No no mai ge. Ono wali ya situation lo ke wa bila koyora. Eh? Eh? Eh. Ono wali wa dawa. Diri da anywa. Na na munana wa hitia ko nyogi horoshi. Wa diye nete. How was that situation? Ono wali ya to toro besi kwe mundu ena kunywa kunywa dawa kwe kumbu na kuyaka be na mundu na bigita ya na rugano ruru na ngai ni muira wa ni ona itoki te Nairobi sure kwire da kini te game na muno na ngai ya gira bata ni ngai ga mu na ngai go fata wa mutu ri ni sure toro wa mundu da gere ni da gere ni yes ndona kuguto kile ai eh no ni tikana ga ndeshi ritio bika u
kwigera ngero ye mwene ngano rubira rwaje handu no ngai muira wa ruwe ndugithikiririe yi ando ito ndeshi ndiki kuika uru no dimenya la shosho bito na uri gara ndiye kugya kindu agikua na ni agiteirie muno bai I wish na igen kanide ele no kota komo tola mutu exactly mutorire no wanjikariire muno yes so katuka daige taka kihara ru kuria kire kuria kire ine right na kahara ri ona mutheru ni mikaga fan nako katuka ka kahara ri bodu makoma ke thie uru muno gicoka atiriri muna bi ndale na roni yes wa beki maite kwera kugweta ari wadi de keta muno niku Nadi kolonia kuya kamera tu. Eku taikara goku kolonia. Right. Kondesi ni tipu eka u. Todo dhiyo tu maga muru wa gero ni. Na nedo ni ijuru. Nekua. Na uga yake jiku irada. Sure. O hini do herera mukua. He. Na kuera pere aga yuro tura ka muweo. Ime nega shushu mbiye. Una wendu ya mukuli mukua. Kaba. Dwe nchuko kura kakura tolu ni wako. Ni otu wa kiku kakira mushi mono. Eh. Yo gawa dai mire soso. Dai mire soso eta na. Ati taka muru wa dia. Muru wa kutia. Ni ke gato ma besi dio. Aki dira haruka. Inala, ikuruka. Ndoga ni tata ya na haru no gai dimu ida wa ngo. Sure. Na kisimana muru e asi ke ku ika u. No abetie ru kuikira muko bana ndakoro tu ndoherera yes tena matuko ya maiki muno ndigito muturire no wagi ukane ya haram turire no maundu maiki muno mani maga tu dai dio ndanga kone kige ki mu okay kata wa muturire ni ki niku no kunda higurita maido pere bona maundu maria ngai yatigire pere ni te kunyaga pera ngai ni soli mala ni soli dike ko ngori dige si yo ngori di niku ndo mure ngi gara ku tuhana atia dige si ya ku ikawu no asu ya mukwa eh susulia gweta eh darukina ngithi ndathi ni anyitiria kirira muno akinjira ndahoya ngai akuiga matukuta maria jigite by the way akuire na miaka indo igana ri ya one note wa na akinjira muti undu munene na macio mothe rage da ri no kwa ihinda ndathi ngo no kwa ihinda ri ku ndo ndaso kire kimira mari o kwa ihinda ningo Kodo kaya iyo kaya nake na kuirada. Nikuwa. Na nyumiriki mundu wihadu. Nikuwa. Kura higu mtu ulele okura kuhana atia. Na nikiki vikituma. Mudusu rikuwa niya kinye temu mutia. Sure. Temu ya tuye wapere. Niya niki mwono mana kinye mutia. Nikuwa. Onatu mwono nga maki smile. Ma smile laga maali jikana kulea kaya mautete. Na bala jia mahota na hini. Right. Nida kuli jikana ato isho munga. No ni dai gwa tureke kenyumiririe muru demuire tukanaga gie kuika uru kuno wa hingurirwo kuno ngai akuhingura maitho wonere mbere niki giki akuigeire ndiguo itaru ukigeya gukura thimo ukiambagia kuhoya uture muno ini wikirega no mundu auge endirie gikuo ni tondu rona maundu akona ta muikarire muno right sayaro kuhingu akukunia go tugika nini mwena uyu ni wone atya ndo maikara kama isandega sure ndugikenda gukua ndo nguko kuthiga gukuthiri ugoci eh na kuputiri kindu gakora nigu pas yes nemere kyo mundu ndoire ono gakati ni hado ibeto kuite goro ukane atikire kuita bwa no gegesi yoguo kaya ga gutumira mundu ta cucu woki sure akinjira tiga ndo mundu ni jugaga ni product Dura ya mtoto wa mtu mwisho ndamu dikirigi. Ya kile tere muna kwele. Yes sir. Kaka kule datu ito mwituli. Kule datu ito wali kada ya ali papa wa shushu mwitu. No anita? Yes. Rungi de mwanaka waga tatu. Iii. Kule datu ito akwile e class 7. Ule mewa tu ito? Iii. Nare papa wa shushu mwitu. Wasu suani. Eh, brother apa-apa. Right. Apa-apa di kelas, eh, class 7. Yes. Dan mwain, anak dia mwain dengan mwain.
Okay, kira kia mura gire li? Yes. Eki abia gode ni adati nyo hau? Class 7. Class 7. Mauru ni mape wishoka. Mauru ni meshoka gira. Mutwe ule wa muri ya gari. Nwana doria digitali maita maiti. Ongo na ini dona gati li. Ulea aki gire 7. Aki rio ni mutwe. Aki mwa shukuru wa gikuwa. Na nini ude 7. Mutwe no abiru ya wikate. Gokoria, Odea. Kuko ni kugati hivi. Jereka ida. Kuhuruka. Kaita nini tukwa hena kiamuru. Na wana ni mutu nguwa hati ya kama ita tamatatu. Nge kuwa. Pepe nita shoka, dahi toka hau mbri. Kuma hau, mutu nile wana mwoko dhugari. Yes. Mutu nwa urande hindi ya muno. Mwoko dhali kune kikikite. Niki gika kwa huku hindi. Sure. Na mikoro ole ya, nilu ingwe, kwa hindi mwoko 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 No mau tidak kerja ni. Ia digi-digi. Ia digi-digi curumu. Okey, yoga. Kamu yoga aku memenya. Yoga aku memenya ni. Okey, yoga aku ibu rasa. Nego aku yang dia mau bermasih. Itu dulu ni di mawar aku gak nego turamu. Itu mana gak hea gak rumah aku. Nego. Itu mana gak di mawar aku gak di dia aku turamu luar. Nego. Kalau kau lepas dekat tuan kita mawar dia kira kira dia. Yes. Aku gak tur. Nego. Kaya roda dia aku hea gak muka kuat. Cukup musungu banyak eh, mungkin kerja wajah gosho FM. Tu deh ni wajah bu siaga tene tu ena karagua muraya. Tu kemanya kah? Wajah bu ini mana malik kuegera ini. Na tu gosho kerja lagi tu negoda karagua muraya tu rocket tu mau kemana? For the first time tu ramai mereka kerja berkuai muhari ko. Ani ni negoda tu gosho. Nguwenu mabu kia mundi, niko dirikani ya leto ishiyo. Duka make. Nagina mungu ni tuturaka na kena diridambu. Nola kwele dapero, dalia shugo ishiyo nge danyumereli ya mwodo. Ma. Nambu nikiso mina mwodo jikwene ya kuite koro na ode mwede. Tika kumaka. Kriyaka ya kuige ya dito one kene na kukira ya kiyo rona ada ishi. Nyuri kile taka, uliwe da haku igara kia. Muno. Niuwa kabe sori muno nuka iwa. Muno, nanda direke nuta ikokono ya kukira lele. Ya horo hiyo. Dia kuiranga ini sorry. Ni dahe dire muno. Ndeguo. Aki ahe dire na muda hera kohe deyo. Mwere ya kuza wika muno ukono lema udo moka magira. Yes. Ukona ate gainia kuhaya kuendeka. Kulero na tatotali nafata. Gainia kuhaya kuitikirika. Kwa ni kuhiru ni kukukude daga kuthi. Sure. Nikikikika tumaka nesi hiyo kuhiko. Mwana niya wate kuhira. Amen muno. Na muno kuhiru na kuhiru na kuhiru na kuhiru. Ma, wenda mwa uhite maigo maku. Wama higo gwona gaduma. Yes. Wama higura wona gotheri. No ta ikusi ali ali do. Nikuo. Dume wona hedi okuringeta maigo ali. Yes. Otheri yoga wahi kora maigo. Wow. Na no ta ikusi ali ali do tu. Diti ma shike me shike me noko gwo. Yes. Sidire. Si here da isi. Nikuo. Kogia gaduma. Wow. No shige oka kujula gotheri. Nikuo. Kuno ta gwono tolele wa mbodo diyaga. Gaino kaka kare hotheri. Yes. Aka ingata aduma yothe ili rali motorele ine waku. Mbukoya kayure wana njigatira aduma. Nikuwa. Haro njigatira mwono wada wenduma ine ilaishi. Amen. Mwada ni ya rogosu. Amen. Maine mabia kutaruka. Ando kito moko madheri. Nitu kire na kapagara. Tuwape tuwire mudikire lia. Nikuwa nabia mutahiri yu horwa mutu yuwe. Kire na kapagara. Na kire kitu mire tuke. Yes. Nadoka na mutule. Nile kakune njike mwono wakata kire lia. Right. Mwono. Ndugu nikuona na niki juka na kio. Dama ya dadi kwa dama juu kena spare. Nikuwa. Ikuota. Ndugu kwa mdu kwa kira techno. Yes. Mungu ni kwa kira iPhone. Ee. Majo yana kwa kwa kira. Yeye ni moja tu. Yeye kai ni. DJ limbo. Kwa kira techno. Yes. Ndugu kwa dunia kwa kira infinite. Ee. Opo, kujo opo tu ya. Nisi kashiri ni kakere ya tia. Kena timwire tu Samsung. Yika ni kopi. Ni kopi. Leule dame, leuga dibuka na spesia timu. Yes. Kuma kwa dama. Dibuka na itisia mura gea, dibuka na mabati maroiro mabati. Dibuka na dawasi ya maga kuma kwa Baraka Smiles. Yes. Eh, dahuga dibuka na Hanan. Nego. Kalau naik ni kau betul dia awak kau tu sih dia tu. Kau kira kau cinta kau cinta kau kari tu kau cinta kau tu apa yang B C E C D. Kau dah. Biar dia je.
Yes. Namotuki Mahore, Timo. Eli.
Wajeni bado bila haa. Yes, wacha tuangalie. Mudu wote unadi hayo kumana wa Facebook. Waingira, we, ukaingira YouTube, uka yes. Subscribe. Mm. Watu tumirari. Yes. Na hiyo tuka mutumira maana meri. Iye. Akakura mutu.